Mbeca ici igũkorwo ikiamukirwo ni arimi kuma thutha 12 na aria ni akuma matũra-inĩ ma Nyeri, Murang'a, Embu, Kirinyaga, Kiambu na Meru rungu rwa mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũgĩkũrĩkana ta Nescafe program. Arimi kuma thutha ya Karithathi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩo mamũkĩrĩte kimanjika kĩrĩa kĩnene na kũrĩa mararĩhirwo na ciringi 103 harĩ kiro. Gũkũ nao arimi kuma thutha cia Mũrwe mwena wa Embu na Kangunu mwena wa Murang'a makĩgũrĩrwo na ciringi 100 rĩa ĩmwe na ciringi 90 harĩ kiro. Na njĩra nguhĩ mbeca ici nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene nginya ciringi 87 harĩ thutha ici 12 gũkĩringithanio na ciringi 42 iria mamũkĩrĩte mĩaka 5 mĩhĩtũku. Mũtaratara ũyũ wa Nesol warugũririo mwaka-inĩ wa 2011 unyitaniriini na ruhonge rwa kuramata kahua guku bururiini, muoroto mũnene ũrĩ gũteithĩrĩria arimi kũhota kwamukira mathomo ma ũrĩmi mũkinyanĩru na ningĩ ũrĩa mangĩhota gwĩthaitĩra kumana na mĩmera yao gũkorwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ na tũtambi. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV.